Well, ingĩona indo njega ndiendaga kwaga gũkwĩrĩra, nĩ tondũ nĩ mehia manene mũno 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 makĩria ingĩaga gũkwĩrĩra kamũgũnda kega ndakona. Rĩu ndĩracerire haha handũ hegwĩtwo Kabati, Kabati nĩ ũrorete Keno, ũrĩa thĩinĩ wa super highway kana barabara ĩno ĩthiĩte ĩkahutia Marwa. Toguo tũraria ũhoro wa highway main. Haha hakĩrĩ na kamũgũnda kega mũno na nona kena njirani, ta rĩu ũcio nĩ mũndũ ũraka, ĩĩ, kuona nĩ kanjũ nĩ ĩramũcereire hau, harĩ ona nyũmba ĩngĩ ĩ haha mbere, ũngĩrora gũkũ ndĩrakwenderia nĩ kũrĩme actually for now, no harĩa mbere hena mũndũ ũngĩ ũraka flat roof, ngwĩciria nĩ flat roof ĩno, ira nĩ matangi maraigagĩrĩra, hena mũciĩ ũngĩ wĩ hau. Ĩĩ na nĩ handũ hega na nĩwona harĩa ndũgamĩtie ngari koguo nĩ kuga gabara karĩ o hau. Na ũndũ ũrĩa ũrangenirie kuma haha gũthiĩ harĩa rami ĩrĩ tarmac, rĩu tigana na highway, amba ũtigane na highway, harĩa rami ĩrĩ kumĩra we are talking of 0.8 meters kana mita 800, 800 meters kuma hau gũthiĩ rami-inĩ. Na reke njuge nĩ handũ hega mũno, nĩ handũ very fertile, tĩri nĩ red soil na mburoti ici nĩ cia 40 by 80, tũraria ũhoro wa mburoti ithathatũ. Na ndacoka ndĩrakuoeraga video haha ningĩ ngiumĩra hau mũgũnda-inĩ ũcio, ngwĩciria ngiumĩra nĩ ũkuona mĩciĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ handũ haha, ũcio nĩ mũndũ wakĩte hau mũciĩ mũthaka mũno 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 kĩrorerwa. Mburoti ici cia 40 by 80 tũrakwenderia mirioni 1, wĩigĩrĩre deposit ya 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6, na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Rĩenda ũthiĩ ũkĩroragĩra nĩ ũkuona manyũmba marĩa makĩtwo area ĩno, na ũngĩenda gũka inbox yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Ũngĩenda gaburoti kamwe haha, niĩ nĩ ngũkũnengereria kuma super highway, kuma haha gũthiĩ super highway tũraria ũhoro wa 1.6 kilometers. Ĩĩ, wa mbere ũnyite kuma na thĩinĩ kũingĩra barabara ya rami harĩa hena Keno Shopping Center, sorry, Kabati Shopping Center, kuma mũgũnda-inĩ gũthiĩ Kabati Shopping Center we are talking of 800 meters, na hau nĩho rami ĩrĩ. No kuma mũgũnda gũthiĩ super highway nĩ 1.6 kilometers. Ĩĩ, wanyita ũhoro ũcio. Ũngĩrora ici ciothe nĩ nyũmba cia andũ irĩ haha, nĩ handũ hathaka mũno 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 mũno. Oyaga namba yakwa nĩgetha no ũnjarĩrie 0798 008 008, 0798 008 008. Ndakwa nĩ 40 by 80 na ciĩna title, na thogora ũcio nĩ title inclusive. Koguo nĩ wona andũ aya othe makĩte ka area gaka, ngwĩciria nĩ ũrarũthĩrĩria wega ũkona mĩciĩ ĩrĩa ĩ itũra rĩrĩ. Ĩĩ, na nginya hau mũgũnda ũrĩ harĩ na andũ erĩ maraka, ũcio ũmwe ndakuonia hau kanjũ ĩracerete, na of course hau ndakuonia flat roof. Koguo nĩ handũ hathaka mũno. Andũ arĩa moĩ Kabati na moĩ Kabati nĩ area njega ya Mũgĩkũyũ kũri side. Ĩĩ, angĩkorwo ndũngĩ, sorry, angĩkorwo ndũngĩenda gũthiĩ kũrĩa mwena wa Juja, angĩkorwo ndũkwenda gũthiĩ Matuu, Kabati nĩ handũ hega ha gwaka mũciĩ wa gũikara, nĩ handũ hega mũno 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 makĩria. Mburoti nĩ cia 40 by 80 na tũrendia mirioni 1, a deposit of 100K, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Namba yakwa nĩ 0798 008 008. Ũka ũigithie mũndũ witũ, njarĩria.